Uguo we kiri ureka ri ni kibindi cietagwo vipindi ri we ni kibindi ati ni turahanda miti no wathie ri ndathire he ward ndathire hari Elementaita they were clueless kuria miti irarutwo na ni udekire holiday. I mean ugo tutongoria na confusion nginya ri nie ni ndirahoya muno angikorwo wira uyu ni urarituhira Dr. William Ruto mena Rigathi wa Gachagua bururi witu nduturemete tutiaruire bururi uyu aguka matiaruire bururi uyu mari akigu ni matucokerie bururi witu mathie makahuruke na twina options are there up and including kuma impeach na ithuĩ tutikururwo na intimidation. Ruto nowe uratwiraga tutikururwo na intimidation na threats ona ithu ona a intimidate tondu nyonaga kiorotera abunge ogwa kamera ni ngono omwe wa vote against finance bill. You will not intimidate us. Ni no ujurage ndi munywa yaki guka oragirwo muturorete thi ni ndagire guciarwo nie acha ona ngijuraga nie ri rucio gugagikorwo na munywa yaki ndungiuraga riciria let us come together and reason na tuyuria atiriri thina wiha no tige gutu intimidate no tige ku govern by excuses itumi tondu itumi ni nyingi. Sunday Nation yandikire atiriri last Sunday governing by excuses ati we no itumi uheanaga ne ndainuka muthi ndeithe wa mucio uyu ndinona mutue ni muwi ndina kiona wira ni wira mwana munini ndunona wira ahinge maitho akome kai wetagia wira we utangi uhota twi hamwe we ni we wa mbere gugitongoria Kenya gugituike mathina maria winamo ni unique ni thina uriku tungiuga umuthi kwaria ma ati ura face Ruto thina unique utari wa face ona tigaigai Uhuru Muigai wa Kenyatta arari na nyamu iretagwo COVID-19 Kenya tutire twa experience COVID-19 ndugo ucio ne yagi akiugire atiriri ni murona ndi muhure ni murimu uretwo COVID-19 ni epidemic iriku kana national disaster icamanetie na thirikari ino ya Kenya Kwanza nigetha mauge ati ni turaremwo aya ona marathimetwo makarathimwo na mbura niguo ndakwira ndironire Trans Nzoia Uasin Gishu makiuga riu ona mbembe ni nyingi muno magathogora ni kugwa maragwa serikali saidia kugo ona irio ciekuo haya ndenda tuhumuke. Karis chairman boda Pangani aruga munywa yaki araria matheri ni ashira wega thirikari ironeka ndiri na bata na mundu wathi uguo aria mwe thirikari-ini mukoro mukeigwa direct ta ici mundu gwetwo Joshua Mwangi na wa kuria Gaturi Murang'a County arajira nguririkania ati mutu ni wagwire riu mutu wagwire kuma 240 wedagio gatagati ka 145 nginya 160 kwa gure no ikinya thirikari ikinyukitie ni merega kwandika arimu niguo ndaiguria president yauga arimu ngiri 56 kogo mario undu mekite tutigakiona nikita hatari undu no mwe mekite bwana Waiyaki ni ndire na thina na uria mekite no ona unginengerwo kigeranio umakirwo ugie 2% ri no wakigia ona ndonaga unginengerwo script wandike ritwa ria kuri mundu ni aheagwo marks ni kwandika ritwa no ndunahituka twi hamwe kugo ndirenda kuga atiriri hari undu mekite but scorecard yawe hana ati ni no ujirage ndirakurihira wi mwana thukuru uthome ukandehera 20% ukanjira baba no ndirakigeria uguthieko wandehera D guthieko so uria ndirauga atiriri ona D no score okay but matihitukite tondu ugithie kirathi ri what is our expectation uhituke nikio gukoragwo na pass mark they are below the pass mark ni ndirauga matiikite undu ni mekite but their score is below expectation. Aya ketwikirie tocokere ntugwetha kionia kingiuma na ko studio twina munywa wa Waiyaki ni muteti na mutongoria kuma county ya Nakuru guku ni kwa Inooro TV na titaguko kumago.
500,000 and you are our lucky winner of last week. So umeamini sasa? I am not done. I also have goodies for you. Ndio hizi hapo hivyo. Aki, God bless you. Nimefurahi sana. Asante Mungu sana. abariki nini kabisa Asante. kabisa. *487 *3 hash is the magic code. Win 100k daily, 500k weekly, and 3 million on the grand draw. Jipange ushinde na mbio sasa. Shinda kila wiki, shinda kila mwezi, shinda mamilioni, mamilioni. Heritage Mabati tukwendagiria mabati ma kugita nyumba yaku magikiro kia iguru na mathogora mubashirire. Oya kanya gaka twina special offers hari gauge 30 box profile na shiringi 450, Roman tile profile na shiringi 621, stone coated tiles na Roman stone coated tiles na shiringi 600. Twina stock ungigura no kuwe muthenya ro ucio na delivery etari marihi guothe bururi-ini kwa ihinda ria mathaa 72. Uhoro ungi mwega ni ati wareha 50% hau twambagiriria mibango ya delivery na oho twina marihi ma kahora kahora. Tuhurire thimu 0746 667456 kana utucerere wabici-ini umuthi ukenere discount utangitigithia. Oya thimo yaku hihinye *811*273 hash. Ririkana Inooro TV nĩ mũciĩ wa aini othe. Monaga wathe wakwa aingĩ maugire nĩ kũrogwo ndogetwo ndathecagirwo spine ngĩparalyze magũrũ ndaciarirwo kũgũrũ gwakwa kũmwe kwĩ paralyzed. niĩ nyonaga ũhoti wakwa ndĩna ciana 3 na ciothe nĩ thomithĩtie gũtirĩ wĩra atarutaga ha wĩra ndĩ mũthigari ndutaga na anti-stock theft unit manjĩtaga kĩonje ndĩ mũndũ wambĩte gũthiĩ operation 30 wonje wakwa nĩ wa guoko na kũgũrũ mũthuri wakwa nĩ magũrũ merĩ wĩgũte maitho wĩ mũndũ mũgima nĩ wamenyete kuona mũndũ hana atarĩ gũciarwo rĩngĩ ndĩtaga kĩhoti gũkorwo wĩna wathe ũcio tiguo mwico wa mũtũrĩre tũtingĩthiĩ kũhoya hoya tondũ hakiri twĩ nacio rĩu nĩ thia handũ ngeto MS kana Queen wathe ti kwĩremwo o mũthenya wa kana thutha wa mohoro ma thaa 3. Good, thank you muno. Nĩ twacokereria nĩgetha tũrĩkĩrĩrie itena rĩa kerĩ rĩa ndereti ĩno twĩnayo studio mwaka ũmwe thutha wa ciĩranĩro. Twĩna mũthuri ũgwĩtwo Munywa wa Waiyaki nĩ wakuma kũrĩa kaunti ya Naikuru, nĩ aracira nĩ aragweta maũndũ. Nĩ ndĩrerwo mũno haha ũrĩa wa Waiyaki ũracira kĩhonia kĩha kĩa maũndũ maya mothe. Nĩ ũrona bipartisan te kũrehe solution? Bipartisan one nĩ rambire raringa ihiga na no njuge ndĩna kĩeha kĩnene mũno tondũ ona twĩtarũrĩrĩ tũtirĩ represented tondũ ona ũrĩa ũkĩrĩ bipartisan-inĩ ĩyo ũraria rũthiomi rũrũ ndĩraria rĩ emwe na ũrĩa ũngĩ wa UDA Kimani wa Icũng'wa twĩ hamwe no mwena ũyũ ũngĩ rĩ ona twĩna Kalonzo twĩna mũndũ ũgwĩtwo andũ arĩa magĩtũmirwo nĩ Raila tũtirĩ represented. Number 2 nĩ ndĩrakenire tondũ ĩraringa ihiga tondũ formula ya kũrehe cost of living ithe they are not getting it right. Na niĩ ndĩrauga atĩrĩrĩ economy ĩno nĩ hũthũ mũno. Ta rĩu rĩ tũimportaga indo imwe nĩkĩ na nĩ irakũrio gũkũ. Tũrehaga mbembe nĩkĩ na mũrĩmi wa Trans Nzoia, mũrĩmi wa Singishu, mũrĩmi wa Naikuru nĩ arahota kũrehe gũkũria mbembe. Tũrehaga kambuni cia French fries ciake citũrugagĩre waru cia kuma nja rĩrĩa Nyandarua na Moro Nakuru County kure Soi nĩ tũrahota kũruta waru icio irenda rĩrĩ o tũcokanĩrĩre na twambe tũmenye campaign nĩ ĩrathirire tondũ hangover ĩyo nĩyo ĩtarĩ yathira Dr. William Ruto. Niĩ ndĩmuonaga o ngari igũrũ agĩtwĩra tutafanya baada ya mwaka mmoja tathiĩ ũkire ta mĩeri 2 kana 3 ucoke call your house into order wĩre cabinet yaku wenda kũheire wĩra fulani, wenda kũheire wĩra fulani, wenda kũrehere wĩra fulani. Ĩno nĩyo scorecard ndĩrĩ kũmakagĩra nayo
tondu mundu ni thirikari agiformaga nie performance yaku ndirenda kuona okorwo we wa agriculture ndirenda kuona mutu tiga ucio rauga ati mutu no waguire na tutige meciria macio makigu bururi uyu ndugwakwo ni meciria makigu tugwakwo ni bururi gwiciria tutige niyo ndireta mediocre mutu ni utige kuma 160 mutu ni ume ciringi 90 tondu ni turakuria bebe ikonia ria bebe riraumire 3,000 riu ni 3,000 kuguo mutu angikorwo arari 200 common sense irakwira atia wagirire gukorwo igana tutige riri kuhurira urimu makofi Ngai ndendete kirimu Jesu oneraga andu nyinyinu wapumbavu kirikaniro-ini Ngai ndarutaga wira na mundu mukigu na tutikuruta wira bururi uyu na andu akigu tukuruta wira na andu ogi ati mutu ni ikonia ni 3,000 ni cioka 3,000 kuguo mutu ni ume ciringi 200 uke igana twe hamwe maguta Tanzania ni kugwa maragwa na Uganda ni formula iriku Uganda irahuthira ni formula iriku Tanzania irahuthira nobe urarora raw material ndwikite mathabu maya mangi ma gutua bebeo mutu haya gutua maguta moka maguta ma kunywa ni ngari kana ni ndirenda kuga atiriri factors of production iri tondu twina cio ri twina mugunda twina entrepreneurship anake ingi muno magika uzalishaji thiini wa bururi uyu anake tungioya tutware Ngarana Kuraru ni yari kuo tukurie bebe nyingi twarikia gukuria bebe nyingi ri ona tukiaragia horo wa cost of production iri supply ya raw material ni yaneneha kuguo ni kuga atiriri bei yayo ni kugwa tondu supply ni nene supply and demand curve kindu kingi kiretwo thitima tondu ni factor imwe thiini wa function ya production iri thitima ni ithuĩ tũregeneratĩra ũguo ĩbatiĩ gũkorwo ĩ raithi yagĩrĩire gũkorwo ĩ raithi ndĩronire minister wa kĩrĩa akiuga atĩ tũtirĩhũthagĩra submeter mũndũ arĩrehaga mita o rĩrĩa submeter nĩ njega tondũ ũrarora o mũndũ consumption yake we wĩna fridge na TV niĩ ndĩna bulb ĩmwe kuguo tũtingĩiganana tũtingĩhũthĩra ũndũ ũmwe ndirenda kuga atiriri kindu kiria twina kio ri ni uguta wa meciria tondu wa riri twina nginya universities guku ciena andu ma professor ma economics ni ndonire Kibaki oya thirikari ri because I was very keen ahuthirire andu metagwo technocrats andu metagwo wa professor wa Joy arutire andu ma university ugu andu mena ugi na ndirakwira muthuri ucio ni ahotire gu turn around economy ino no ri we agakorwo renda ku govern na tugegeri mundu uri kuinagira gwake agwatukari ati kama we mwega no na guku mbere we muhumbe guo no na thutha we njaga mundu ucio ni araguteithia acha bururi uyu ri tondu no gugikorwo kuo ona Dr. William Ruto agithie ri itondu ndegugitura turari na Moi wathanire miaka 24 umuthi ethi wa tiri nie ona njiraga andu ndamenyire kweli maundu ni mekikaga thiete commemoration ya Moi 1 year after ngikora kwa Moi cioro cithietwo iguru ndaririkana uyu ni muthamaki twainagira oguo twi primary tukiugaga tawara Kenya tawara ati ni urathie cioro cia gwake ugakora nginya ni thukie ngiuga na muthuri uyu agiukira aya niguo mangimenya riu uyu nake uratu govern na intimidation ri kahindaga no kanini ni kanini muno muthungu arari guku miaka igana etari ona miaka igana ti mithiru kuma kiuma Sharothi arari haha tigara atwikire arari na kindu twitaga bloated igo ararega ku apologize aratwirire ati ni atutigeire githungu ndu niguo araririe
na mutigire ruga yake ya yake tutaragia twanjirie kwaria twakoronizwo ni Britain urimu ucio niguo tukweheria nake uyu ni auge atiriri tiga ungirora cabinet neyo no njuge itegwitigira ri cabinet iria mugathe William Ruto athondekire makiria manuthu othe mena scandals angi ni moragire andu angi ni maire angi ni mekire name them. I don't want to name them by kiria no ni tugicionaga guku magatheti-ini gutire mundu wi cabinet-ini yo ya William Ruto utari scandal na ari korwo atugereire ma professor university na ari korwo atugereire andu mena track record ati mundu uyu anaruta organization ino akamitwara haha ta nyamu iria twitaga in organization corporate organizations twitaga turnaround strategies mundu wana turnaround taru he muthuri dio kuri athire na ni ndamu respectete muno wetagwo Ciano Ciano was renowned in this country na go turnaround companies iria iragwa ale kore gwa uchumi ona gwe hindi ari Kenya Power name them na aga turnaround corporates icio itarari profit making ikaje kuona faida na ari korwo utuaire andu ugatwira atiriri uyu ana turnaround sector no uyu ana turnaround sector no uyu ana turnaround sector no na nikio ndiramugucirie ndiramurehe cabinet-ini yakwa no we watuaire andu aria mikora nigetha tondu ni ugutura matishaga kamera ni toria ugaga hutia ngauge andu aya ari matigakuria kiuria tondu already mena baggage twi hamwe kuguo we uratu govern na andu mena mirigo makuite migongo yao aya he mundu urauga atiriri aranjira ngwire bwana Munywa wa Waiyaki mathina maya turi namo irima riri turi rietigire riejo ne thirikari ya Uhuru nondu wa ukomba mbeca muno o uguo ndu ni ndacithomora irandikwo no kiuria uria mwiroreri enda kiurio Uhuru ni watutigire mathina maya nyamu Uhuru arathondekire iretagwo riri rapid transport system ri ndigugitetetera ni Uhuru wa Kenyatta tondu ndandumite handi mutetere but ndarora maundu uria mahana no umena ndagika 28 kuma JKIA nginya Westlands handu mundu athiaga na mathaa mana nie ne ndirikanaga ngicuka JKIA ngithie Westlands ndathire na mathaa mana mundu akifly from Cairo akigwa JKIA ndirio jamu-ini iyo ni face ya bururi ungithie mabururi mangĩ ta nguhe example ta China ume kiwanja gitagwo Wuhan ugithie tauni ingi ta Guangzhou uthia na ndagika ta 10 na kindu tondu iyo niyo face mundu wothe nie kaundu kau gatingiriganira tondu ndonire ndagwa bururi ucio kuma hau guthie hoteli-ini iria ndirakoma ri ndathie na ndagika ta 14 Kenya ri ugwe JKIA we investor uthie na mathaa mana gukinya hoteli Westlands ni ugacoka bururi ucio naca kuguo ri Uhuru arakombaga niki ona itekwenda gukati tondu ndakindumite haha arakombaga nigetha tuthondeke rapid transport system twina barabara iyo iroka na ndagika 28 ika market Kenya twina SGR ni accidents cigana to avoidite cia turaga kuo kuma gundu gugwitwo Mombatha guka Nairobi na kuma Nairobi guthie Mombatha andu maturaga mekaga accidents ni undu wa marori thaici waingira expressway waingira nyamu gwitwo SGR urari hangiri na wishua mutirecamania na mutinofara tuhonoketie mioyo igana ni undu wa rapid transport system so thirikari ya mundu gwitwo Mugatheri Uhuru the former irakombire nigetha ithondeke rapid transport system we uregwatia Uhuru ni arakombire ri already
ni ukombete as we speak na kiria ukombeire ri nduratuonia njuragia atiriri thirikari ino ri just give me one flagship project imwe tu tiga igiri kwa mwaka umwe nyonia ndakwira ya Kibaki yari universal free primary education kindu kionekaga ya na kemugathe uyu ri arari na rapid transport system we tuonie we uraheana itumi tigo gukua murakua urathie ndironire riu mandikite anake maihurite na guku River Road andu ni kweheria mareheria namba cia pay bill na till number. You see, because you are even being mechanical, taxes can never be corrected mechanically. And so is the economy. We can never run this economy mechanically. We have to run it scientifically. Scientifically ni ki? Ndureke wike wonjoria waku ugerere thimu-ini. By the way, magoti maya uguo mararengwo ri ni gwaka maragwaka bururi kana ni guthukia meguthukia bururi ndwakaona magoti. Bururi wakagwo na magoti na ni njirega guka oroha kama kuna ngiuga atiriri. Ati ikianeti yaku ejarie no utigagwa guikia neti yaku ecaro uguo ni kuga atia neti ya igoti ri it should be broad kava ando aige fiu tunini ona kava turihage thumuni but o mundu wothe urokira akonjoria thiini wa bururi ni arariha gukira urihie andu milioni ukamarihagia milioni imwe ugatiga andu milioni 49 jawa igoti na these principles of tax are there na nicio irutaga wira across the globe we wagicoka wauga ati mundu uria wina ka M-Pesa mundu uria wina pay bill ati utumage anake kuu na thimbo mathiage ati tebunyone kiria kiragerera thimu-ini yaku in fact ndikwenda kuhuthira ciugo nditu no iyo iratuonia atiriri ukunderu wa meciria ithe tutire na Safaricom ithe tutire na Airtel mitambo eno ri githe ndegeraga kuu tungienda kurani statement githe tutikurani tikabongira atwira atiriri there is a way I have wired the central bank the banks with Safaricom that we can monitor all your transactions online. Ruto ucio augire atiriri maundu maria egwika oya thirikari ni guthondeka kindu twitaga digital super highway no korwo he kindu nie ndetikiranitie na mundu gwitwo mugathe igana kwa igana ni digital super highway digital super highway ni kuga atia services cia thirikari you can procure them from the comfort of the seat of your sitting room we haria uri toria tuonaga magoti githe matiathire digital ndukioere passport yaku thimu-ini nduere driving license yaku thimu-ini nduere mabati maya marekirwo ma ngari meru thimu-ini services icio ciothe ri citiuke thimu-ini we procure them through the digital super highway tukuruta jamu farafara jamu ona turiuranagia mitambo-ini tokorwo no kahora ni mekuhinga itondu munyoi yaki matihinga mothe hindi imwe ni ona ndire na thina o kahora o muthenya na ikereka ria ruhia ona ndire na thina ndauga atiriri nugamiria umwe uhingite nigetha ukinjire atiriri ona ndirikanaga ngithoma wandirikania kaundu kari kega muno ngithoma twanjukaga tukerana atiriri gaka tuthabu we agio twa kirimu no tuthabu turia of course tukoragwo twikiritwo examination sheet paper ati kau gutire mundu utangihituka riu we wakigia twa kirimu riu nayo thirikari ino ri ndikiambe giscore tumaundu tuu tunini ona igitwirage atiriri gaka ri githe ndigikite wega nigetha tutige kumajaji hashiri neguo aya ni kurikia turarikia na message ni nyingi muno citumitwo haha kwi andu amwe wa thirikari marauga ni wa mahura muno kuri andu matari mwana wa thirikari marauga ni wa cirama nukuririkana tugithurana ni kwainirwo rwimbo tugokira tene tugathure Ruto rwimbo ru ni rwainirwo ma
na andå nä magäthuranire na niä ndionire mwana raini-inä ndonire andå agima rä u rä andå a aingä nä marerira makoria kagwathi rä atä akarä kä kaä kå ritå hire atä akarä kä ndathikä rä ria å guo na ndarona message haha na tondå nä kå rä kia tå rarä kia må nyoi akirä andå nä kå henio mahenirio nä andå nä gwetera matareterera kana nä kä å gä ciria what's going on? Politics rä nani he kiugo wa gweta kä u nä kä anjaka må no kamau kä u nä kä anjaka må no rå cinä rwa må thä atä nduonire mwana raini-inä hatirä mwana ndonire koguo andå arä a mathuranaga they were of sound mind na age of majority koguo nä mamenyaga å rä a mareka thä-inä wa ciaca rä he kä ndå gä tagwo common enemy na nä getha å cinde gä thurano tondå no tå gä kä te ciaca ndä rakä rä u guo ngä etha gä thurano å thondekaga å rä a agatuä ka må ru ona gå tuä ka to nginya akorwo må ru 2013 rä kwä må ndå tweragwo kä må ndå kä gå rå ki tå gä gä tua common enemy tå kä hå rana kä må ndå kä gå rå ki tå kiumä ra ta thuraku tå gä thiä tå gä thurana rä u rita rä rä narä o rä tå reragwo atä rä rä må ndå å rä a å thå kä tie bå rå ri å yå no tangä tå ma må thiä handå nä Uhuru Muigai wa Kenyatta agä tå thaitha agä tacagana 1 2 3 akä raga andå aitå narä korwo mwamenya må ndå å yå rä akä ingä ra rä a mbere Ruto tondå niä Ruto ndakä rä må geni naniä ahå rire må ndå etagwo Ruben Chesire na kå rä a Uasin Gishu Ruben Chesire arĩ popular mũno hĩndĩ ya mũndũ ũgwĩtwo Moi akiuga anga haki na ukweli mũndũ ũyũ ndamwĩraga ma nĩ tũmũhũre nĩ mũru piũ akĩmũhũra mũndũ ũcio arehirwo ciaca-inĩ nĩ mũgathe Moi eha university arutirwo kwaya-inĩ ya university ha University of Nairobi Moi agĩkua they were not seeing eye to eye mũndũ ũcio ararehirwo ciaca-inĩ ya presidency todo presidency ni president na deputy the presidency candidature ni mundu gwitwo Uhuru Muigai wa Kenyatta makirikia tamu they were not seeing eye to eye. This I can tell you for true and for real and take to the bank about mundu uyu akirikia gwatha bururi uyu you will not be seeing him eye to eye todo ni mundu muru ni mundu wa maheni ni master of double speak ndarugamagirira kiria araria athie China akaugo athie USA akaugo athie Israeli akaugo athie Palestine akaugo kai we utakoragwo na murugamo ya gwakinya ni black theini wa white ri ukauga ni white theini wa black gwakinya ni yellow theini wa red ri ukauga ni red theini wa yellow I mean murugamo waku as a person ri niki na tondu ndari acindwo githurano ri kuma hindu aigerire na kanuri ndari acindwo githurano no observation ni njega which is good toko agithuragwo ni undu wa uguo tondu akiri ahotwo githurano na kimo he msemo ugaga atiriri in colloquial language ati maheni magithunguka thi rita rimwe ri ithi ngima maheni magithunguka ikoragwo no iratwiroha ndigi ona ndikoragwo ekurukite kugo maheni ni mahiuhaga muno ukirama no thina ni riri riria mayoka ri gukoragwo ta utheri woka nduma ndiri handu ikoragwo ndiyo kana ni uri wona mystery ya utheri riria riua riarathoguo ona origagwo nduma ithire ku na hindi iyo egutumanite ona nginya no unyite nduma iyo ngenda kuga atia ukiuga uhoro dereti ni camire no hiyo mundu uyu ri athuragwo na maheni no mani atiriri o we wa maheni ri muthenya umwe ri thaa thita ni ugaconoka kuguo ri githe ndaraturaga thia kanitha yaraturaga kanitha kwanza guku Central Province yarathiite kanitha ona ni arathia kanitha inya muthenya umwe umuthi athiaga cigana nigetha tumenye no turadidi nake umuthi athiaga kanitha cigana ekaga harambe cigana thiini wa kanitha na riu niguo akiri na bururi
kaya tigire kuhoya ngai athurwo kana ngai ari wa mbere ya githurano wathurwo riu gutire ngai ngwenda kuga atiriri kama uyu bururi ni witu wajira ngiugaga ho uyu bururi ni witu na ithuĩ tutigwathwo na intimidation ithuĩ tutigwathwo na threats twi hamwe ithuĩ tutigwathwo na kuonio ciara ithuĩ tugwathwo ni mundu urenda turizoni hamwe tutire no kunderu wa meciria mugikuyu history ya Kenya ikiandikwo hatire handu ari akorwo no kunderu wa meciria uke tuikare thi twirane atiriri turutaga 30% ya GDP ya bururi uyu we are the generators riu ndironire akiuga migunda iria yothe rigiceirie Nairobi ri ni ririhagwo igoti ona kana ni freehold tondu ni aramenya ithuĩ tuthungukeirie bururi wa Nairobi kugo wathie Ndaguriti wathie Kangemi wathie Ngongu migunda iyo niyo thungukeirie uratwira ni uri turihagia igoti kai riu kari guo yagia igoti riagia cama na miaka iyo yothe irariho ukatuikare thi tukwire atiriri tuhotaga gwika biashara atia gukira andu ari angi niki giki tuwi hihi we ungikorwo utoi tondu mwaki uhoyagwo kuria uri no tiga gutuhura tondu watuhura no turigia bara nawe no turigia bara nawe tu tondu tutiri atheni ya meciria na tutiri atheni aburi icego citu irio na aburi ithuĩ no twendie mburi citu tu decide kurwa nawe Moi atuthumbũrire no ndagika ya muico no twaripirire section 2A na tukigia na multi party atwaraga andu Nyayo house detention without trial. Today it does not happen. Agiragia twandike constitution, we promulgated the constitution of 2010 tuinayo thaici, a very progressive constitution for posterity. Aya thank you katokinya direct how tuma na munywa wa waiyake ndire na wakuongerera otiga gukwira ati taguko kumako Habari Gladys. Niko salama. Naitwa Mokaya Junior na kupigia simu kutoka Viusasa. Na kupigia kukujulisha kwamba wewe ndio mshindi wetu wa 100,000 shillings courtesy of Jipange na Viusasa. Wow! Umekuwa ukijipanga na Viusasa. Thank you very much. Yeah. We are rewarding you with 100,000 shillings. Unahisi aje Gladys? Nimesema mtu asante kwa Mungu. Jipange ushinde na Viusasa. Shinda kila wiki, shinda kila mwezi, shinda mamilioni, mamilioni. Mortein Doom, with its trusted formulation, it provides protection in seconds. So spread the Mortein Doom message of how we, you and I, can fight to end malaria. Mortein Doom, Kenya's #1 choice. Murimi wa bebe rukwina dawa ya kwihokeka ya kurwa na ngoga nicio fall armyworms iria citharikagira bebe ciaku. Dawa no itagwo Belt SC480 kuma Bayer East Africa Limited. Uheriria Belt membraini ya kroshini ona hwaini tondu nirio kigunyo gikoragwo gikiria ukinine kaimana. Belt SC ni ironeka Agrovet niyo hau hanyu. Monaga wathe wakwa aingĩ maugire nĩ koragwo ndogetwo ndathecagirwo spine ngĩparalyze magũrũ. ndaciarirwo kũgũrũ gwakwa kũmwe kwĩ paralyzed. niĩ nyonaga ũhoti wakwa ndĩna ciana 3 na ciothe nĩ thomithĩtie gũtirĩ wĩra atarutaga. ha wĩra ndĩ mũthigari ndutaga na anti-stock theft unit. manjĩtaga kĩonje ndĩ mũndũ wambĩte gũthiĩ operation 30. Wonje wakwa nĩ wa guoko na kũgũrũ, mũthuri wakwa nĩ magũrũ merĩ. Wĩgũte maitho wĩ mũndũ mũgima nĩ ũramenyerete kuona mũndũ hana atarĩ gũciarwo rĩngĩ. ndĩĩtaga kĩhoti Gũkorwo wĩna wathe ũcio tiguo mwico wa mũtũrĩre. Tũtingĩthiĩ kũhoya hoya tondũ hakiri twĩna cio. Rĩu nĩ thia handũ ngetwo mwes kana queen. wathe ti kwĩremwo